Aya nĩ onjoria arĩa makoretwo makĩrutĩra biacara ciao kiwanja-inĩ gĩkĩ kĩa ngari cia Makongeni, Thika, kaunti-inĩ ya Kiambu. No rĩu onjoria aya marĩ na mateta kumana na mũbango wa thirikari ya kaunti ya Kiambu wa kwenda kũmathamĩria handũ hangĩ. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩrongoreirie gwaka werũ kiwanja gĩkĩ kĩa ĩka 4, no nao onjoria aya makauga matirĩ na ũmenyo wa kũrĩa marathamĩrio na kũmatiga na hahũ ya gũtahwo, kuona aingĩ ao moete ngombo na iria kwa ihinda rĩrĩ mararĩha. Ithuĩ twakorirwo tũrĩ a mbere kana andũ a mũraini wa mbere kũnyita vioski kana iwanja thĩinĩ wa kiwanja gĩkĩ, na tũkĩoya marũni kuma ciama-inĩ githa twambĩrĩrie ku develop biashara thĩinĩ wa kiwanja gĩkĩ. Ithuĩ tũtirarega maendeleo, no nĩ tũrarega vioski uhutio, nĩ tondũ nĩ marũni tuoyete na angĩ amwe aitũ tũtirĩkĩtie kũrĩha marũni mau. Niĩ mwaka wa 2019 nĩguo ndarĩkirie cukuru, ngĩthiĩ attachment, ngĩaga wĩra, ngĩũka haha ngĩkoya nĩ hayanyitwo, ngĩona ngĩkorwo ndĩ ũmwe wa kwĩnyitĩra, na mĩaka yothe tũikarĩte, agakinya kahinda ndĩrona nĩ nitakĩte tu. Ndĩroya karũni ka 200,000 ndĩgaka kiosk. Mũthenya wa mũthenya tũrambia kwĩona tũkwambia kũingata, ndĩ ũmwe hũhutĩtio, ũngarigo ngwambia. Pauline Waithera akiuga we okire kiwanja-inĩ gĩkĩ kuma rĩrĩa kĩarugũririo, akiuga o nĩ maiganĩire na cienderio iria marĩ nacio, kuona matirĩ na ũhoti wa gwaka cia gĩkĩro kĩa igũrũ. Atĩ andũ aku arĩa makĩrĩ gũkũ, arĩa wĩigĩte gũkũ thigari ciaku nĩ ciokire o magĩtwĩta mũcemanio, magĩtwĩra twaheo mweri ũmwe twegutie mabanda ma makonia, tũgũre black seat na mabati mega twake ibanda. Na nĩ twagĩkire ũguo, andũ aingĩ makĩoya rũni ithe na Uwezo Fund tuko kwa arĩa kwa hasara no tuoete marũni kũu. Tũrarega ciake tondũ wa rĩrĩ twana korwo tũkĩona thoko nyingĩ cigĩthiĩ na mbere, na rĩrĩa ibanda ingĩ ciarehwo rĩ ũkoraga we ũrarĩ hau tondũ ndũrĩ na ũhoti wa kwĩrũĩrĩra rĩ ũgakora we nĩ worĩra. Mweri mũhĩtũku Gavana Kimani Wamatangi nĩ acerete kiwanja-inĩ gĩkĩ na akĩranĩra gũthondekwo gwakĩo, gwĩkĩrwo cabros na oho onjoria aya mekĩrĩrwo matawa ũndũ mangĩhota kũruta biacara ciao mathaa 24 matekwagagio. Wendo witũ nĩ ũmũthĩ ũyũ nĩ atĩrĩrĩ, Gavana eyumĩrie atwĩte twĩarutia wĩra kiwanja gĩkĩ, oke atwĩre mĩbango ĩrĩa abangĩire kiwanja kĩrĩkũ gĩkĩ. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ.